muthenya wa rucio Ngai atukinyeria njitikiria twingire nderetine ya Mũndũrũme Mũgĩkũyũ na thiini wa studio twina ndagitari Thuo wa Mathenge no Wangũkũ kuma kuria county ya Nyeri ni arega gutongoria mucemanio munene muno wa Kikuyu Men's Conference arenda atia ni maundu mariku maiguithaneirio nikio oka studio nigetha twarie ndagitari Thuo wa Mathenge no Wangũkũ. Bwana Kamau. Yes governor. Gotina uru. How are you? I'm good. Mzuri sana. And you? Mimi niko sawa. Niko sawa. Twaria githungu kingia guku. Wa mbere tutikwamba kwaria githungu tondu kingia ri guku tondu ni ndi Mũgĩkũyũ guciarwo kurerwo. Githungu twathomithagio gya gwika kigeranio no tigia gututeithia kwaragia. Wa mbere nyambe ngeithie arumiriri aroreri othe a Inoro. Yes. Aria mekuria macinani othe ona aria mari nja ya bururi na njokie ngatho ni kuheo kahinda ga guka ha muthenya wa umuthi governor niguo njuge ni wega muno nyumire okuria gwitu rware na ndoima kuma na kabura gakuraga kanini faraini na njuge kindu kia mbere fara ni cirathie ciagirite muno koguo tukaririkanaga na hau thutha ati fara icio itingiriho tiga ni uria wariho tigani uria wariho para icio itingiriho. By the way, ndona ngathiti iratwira umuthi kwina ngathiti ya Nation yandikite top counties cia bururi na county ga kiro maundu maria ikite maria uria kuhana ndona county ya Nyeri niyo top na farafara kwanyu farafara cia kuingira oguo ri kuratuka kwa number 1 reke tuge atiriri devolution irutite wira kuma riria yokire na ingiongererwo management njegega hanini ri ona muthenya umwe fara icio ni cikahana ta iria ciakoragwo githunguri ria kwari MP wari kuo wetagwo Magugu atha Kenya Magugu wonaga githunguri na tufarafara twa mikira twari rami na maundu macio ma devolution ri ona kahinda gaka kagire gukorwo gakinyitio kau tondu mundu wetagwo governor Munya ni yageretie gwika Meru akaekera ro forum tamak na ni ajetie gwikira ramiki koguo nyambe njuge atiri njokerie ngatho atongoria aria makoretwo matongoretie thiine wa kuria gwitu Nyeri kuma the late governor Nderitu wa Gachagua kuma Mutahi wa Kahiga ona tukiririkanaga mundu wetagwo governor uria wari witu wakuire tukiuga aikara ahurukagio wega kuma matuini tondu Ngai noe uyu maundu mothe na njurie ri uguo kurerwo fara ni njaga njurie Mutahi wa Kahiga governor ekire njira ya makiria na ndiramwirire ithuĩ tutirenda kuigua horo wa maundu maingi Nyeri ithuĩ turenda kuigua akiuma giti kia governor ni akaririkanaguo ni maundu maria athondekire toguo riu aragwetwo horo wa tubarabara twake twamukira twa county. Good, nice. Riu no Wangũkũ ndagitari Thuo wa Mathenge no Wangũkũ ni uretete arume a Gĩkũyũ ni maundu mariku muraragia ni maundu mariku muraiguithaneirie muoroto wari ki tondu ni ndonire kirende itari ndona ni wega muno governor njuge maritwa makwa kwaria mariganeirwo hanini njitagwo Dr. Thuo Mathenge no Wangũkũ amen na njuge njokie ngatho muno ni arume othe a Gĩkũyũ aria mokite makiri kuria Keno magioka mucemanio ria ndetete na kuu muthenya ucio Kamau wa Kang'ethe gutiari mbathi cia eru iria cirehaga andu gutire mundu waheagwo mbeca na gutiari mucere na nyama no arume ne moimirite na gutiari mwana ona omwe na gutiari ona mutumia ona omwe no arume ne moimirite mari hamwe othe akuru na nini makiumira nigetha moke mathikiririe kiugo kiria ndameraga matari arihe ne mundu merutire niki tondu ucio niguo wari mucemanio wa mbere the Kikuyu Men's Conference kuma riria thi ya Gĩkũyũ yombirwo gwitwo mucemanio tocio
warume peke yake magoka twarĩrĩrie ũhoro wa mũndũ mũrũme. Mũcemanio ũcio nĩ twacirire mũno Kamau Akang'ethe na tũgĩcira ũhoro wa mũndũrũme na tũkĩgĩa na slogan ĩmwe ya Gĩkũyũ tukiuga atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ maũndũ nĩ matatũ, tũiguane, twendane, tũthereme. Tũiguane, twendane, tũthereme. Twaiguana Kamau-rĩ, nĩ twendana. Gũtherema kũnyitĩte maũndũ maingĩ mũno Kamau, tondũ gũtherema mbere nĩ kũgĩa na ciana nyingĩ, gũtherema nĩ gũtherema thĩinĩ wa economy, gũtherema nĩ gũthiĩ kũndũ ithuĩ tũkĩoyaga, tũkĩoccupyaga. Kũu nĩkuo gwĩtagwo gũtherema na njĩra ciothe, cirĩ cia wendo, cirĩ cia mĩciĩ na kĩrĩa kĩngĩ. Na tũgĩtua itua no mũhaka mũndũrũme acoke mũciĩ na atuĩke mũtongoria wa mũciĩ na onanie leadership thĩinĩ wa mũciĩ wake harĩ mũtumia wake na ciana ciake. Nĩ twacirire Kamau na tũgĩcira ũhoro wa maũndũ maingĩ mũno, tukirora kinya ũhoro wa mũndũrũme Mũgĩkũyũ nĩwe ũkoragwo arĩ provider, tondũ nĩguo agĩrĩire gũtuĩka provider wa gũ-provide irio, wa gũ-provide gĩthomo, wa gũ-provide health, wa gũ-provide leadership thĩinĩ wa mũciĩ wake. Tukiuga mũndũrũme ũyũ no mũhaka aikare nake arũgamĩte mũndũrũme. Na nĩ twaririe tũkĩaria ũhoro wa social and economical factors. Yes. Andũ metagwo Gĩkũyũ. Na tũkĩrora tene ũmũthĩ tũrathiĩ gũkagĩa na tribes ingĩ tũrathondeka. Tondũ inyuĩ Kamau mũroka mũgaciara ciana. Mwagĩa na ciana mwana ũyũ we waragia Gĩkũyũ mwĩna mũtumia waku. No mwagĩa na ciana ciraria Gĩthũngũ na Gĩthweri. Koguo tũroraga Gĩkũyũ tũgathondeka tribe unknown. Tukĩyũria nĩkĩ tũgwĩka. Nĩ twahĩtũkirie resolution na nĩ twandĩkĩire Ministry of Education, tukandĩkĩra CS Macau. Na nĩ tũkacemania nake rũciũ, tondũ na mũcemanio nake kũrĩa Polytechnic, the Nyeri National Polytechnic. Yes. Na I'm one of the speakers. Tũrĩ na mũndũ wĩtagwo Mwangi wa Equity. Nĩ twandĩkĩire marũa tũkiuga atĩrĩrĩ, tene ithuĩ rĩrĩa twathomaga cukuru primary kwarĩ na lessons nĩguo cia Gĩkũyũ. Tũrandĩkire marũa kũrĩ thirikari na Ministry of Education ĩcokie lessons cia Gĩkũyũ thĩinĩ wa ciana citũ. Na tũroiga private and public schools. Yes. No mwaka ithomithie, tiko mathaitha tũramathaitha, no nginya mathomithie Gĩkũyũ thĩinĩ wa macukuru maitũ. Nĩ tũracokire tũroiga atĩrĩrĩ, mũndũrũme arĩ kĩonanĩrĩria kĩa mũciĩ. Tũrora warora ithiramu mũthenya wa Friday kana mĩthenya ĩno ĩngĩ metaga ciana ciao magacicokanĩrĩria ciĩ hamwe, makanjia gũcithomithia lugha yao, makanjia gũcithomithia mĩtugo na mũtaratara wa tribe yao. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũroiga o Sunday thutha wa ciana ciothe thĩinĩ wa gĩcagi cioima cukuru kanitha, cioima kanitha cirĩthiaga handũ thĩinĩ wa shopping center ĩyo, na nĩ twandĩkĩire the Minister of Security a provide places kũrĩa ciana icio cirĩthiaga. Na nĩ tugĩte arũme othe mathure arũme 12 ĩtagwo village 12 o gĩcagi. Arũme arĩa mena integrity magathiaga makabundithia ciana icio Gĩkũyũ na mĩtugo na mũtaratara wa nyũmba ya mũmbi. Twĩka ũguo Njoroge-rĩ, nĩ tũgacokia ũrũmwe witũ, nĩ tũgũcokia ũtonga witũ ũrĩa twatũraga twĩtĩĩte naguo. Nĩ twacokire na tũkĩhĩtũkia resolutions tukiuga Gĩkũyũ nĩ gĩthiĩte kĩhinyĩkĩrĩire thĩinĩ wa population, tondũ ũngĩrora ũmũthĩ population ya Gĩkũyũ ĩdipĩte kũgwa na 20%. Na rĩu na nĩ tũramakana nĩguo MP ũmwe mũrata wakwa wĩtagwo Kĩmani wa Icũng'wa anjĩrire atĩrĩrĩ, no mwaka twĩcirie kaũ tũraria ũhoro wa 1 man 1 vote 1 shilling. Yes. No mekĩre bidii nene mũno ma MP
no mara ya mwisho ithuĩ tũtigakorwo tũgĩtarwo hau tondũ population itũ rĩ ĩthiĩte na thĩ mũthenya wa ũmũthĩ statistics cingĩrorwo ithuĩ tũcokete thĩ mũno makĩria gũkĩra tribes iria ingĩ andũ etagwo Barias makambatĩra Warias makambatĩra ithuĩ tũgathiĩ tũgĩcokaga nakĩ gĩtũmi nĩkĩ ũgĩciria nĩkĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩkoretwo kĩho governor mheshimiwa nĩ tondũ ithuĩ nĩ twagire kũnyitana tũkĩaga ũrũmwe tũkĩona ta tũrĩ aingĩ mũno tũkĩona ta tũiganĩtie o mũndũ agaikaraga eiki na ũrĩa ũngĩ eiki ona ũngĩũka gũkũ Nairobi ũthiĩ kĩrĩrĩ cio na kũrĩa kũngĩ gũtirĩ mũndũ Mũgĩkũyũ ũmenyaga kana ũyũ nĩ neighbor wakwa nĩ Mũgĩkũyũ kana ũrĩa ũngĩ tũgĩcoka tũkĩriganĩrwo atĩrĩrĩ tũhetwo gĩtĩo nĩ ũndũ wa ũingĩ witũ andũ arĩa othe mendaga gwĩka biacara rĩ mendaga gwĩka biacara nĩ ũndũ wa ũingĩ witũ nĩkĩ gĩatũmire ithuĩ twanyitire mũtaratara wa mũthũngũ ũcio roka mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ Kenya tũkĩnyita mũtaratara wao tũkĩrwo atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa mũgĩ agĩa na kana kamwe na twana twĩrĩ mũndũ ũrĩa kĩ mũgĩ no kĩrimũ kĩhĩa na ciana kĩ kenda 10 he mũndũ ũngĩgĩa ciana 15 yes gwitũ gĩcagi kũndũ gwĩtagwo rũgũrũ kĩa Mariga harĩ mũthuri ũmwe wagĩire na ciana 15 na mũtumia ũmwe ĩndĩ ĩyo kwarĩ kahũa nĩ marĩmaga kahũa nĩ mastragorire makĩrĩma kahũa kau no nĩ marerire ciana icio ũmũthĩ mũndũ ũcio arĩ mũthĩni mũno thĩinĩ wa gĩcagi gitũ no atumia thikũ ici rĩ airĩtu amekuwa maci ũyũ producer rĩ acio no magĩe ciana icio kweri atĩ ciana 15 ona marakĩria rĩ ũkona atĩrĩrĩ Kamau nĩ tondũ rĩrĩ kĩrĩa kĩratũma andũ makinye ũguo rĩ kũrĩ mbeũ yahandirwo nĩ mũthũngũ no ngĩrora thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo Central Province ithuĩ 99% tũrĩ mbere ya andũ othe na mbemwe nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo family planning. We are the leading in family planning, the Kikuyu community. Na mũthũngũ ekaga ũguo nĩkĩ? Mũthũngũ ekaga ũguo nĩgetha anyihĩtie namba yake ya Mũgĩkũyũ. Nĩkĩ kĩratũma ũmũthĩ andũ magathiaga China nĩ tondũ wa population yake ya China. Nĩkĩ andũ marathiĩ Nigeria gwĩka biacara nĩ ũndũ wa population yake ya Nigeria. Nĩgetha ngũrĩkĩrĩria ũhoro wa mũtumia ũcio mũthuri ũcio wa gwitũ rũgũrũ kĩa Mariga rĩ. Benefit icio nĩ ciake. Agĩa na ciana 15 nĩ astragorire ona mekaga nguo ndarũkangu. Marĩ na thĩna mũingĩ mũno. No mũthenya ũcio wa ũmũthĩ mũthuri ũcio ciana icio ciathire cigĩstrago cigĩthoma cikĩgĩa na mabiacara arĩa angĩ makagĩa na magĩtonga makĩire ibaba wao nyũmba ya ihiga na makamũgũrĩra ngari. Arĩa marĩ atongu hĩndĩ ĩyo yake akĩgĩa na ciana 15 rĩ marĩ na ciana 2 rĩ nĩ wathĩni rĩu kũmũkĩra mũthenya ũyũ. Na nĩkĩo igua atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ rĩ atongaga na kĩ no tuko no rĩrĩ Mũgĩkũyũ atongaga na kĩ no rĩrĩ nĩguo kwĩragwo Mũgĩkũyũ atongaga no rĩrĩ Mũgĩkũyũ atongaga no rĩrĩ tondũ wagĩa na ciana icio nyingĩ rĩ no cio cigagũtungatĩra rĩrĩa ũgakorwo ũtarĩ na ũhoti rĩu rĩ ciana ici ũmũthĩ ũyũ Wangũkũ rĩ ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge tũkũgĩa ta icio tũcihe kĩ wa mbere reke njuge atĩrĩrĩ Kamau wa Kang'ethe mũthuri ũcio ndagweta rĩ niĩ gwitũ twarĩ ciana 9 na gũtirĩ budget ĩkagĩrwo mwana agĩciarwo irio nguo thukuru thibitarĩ atĩrĩrĩ Kamau mathabu mau mothe Kamau wagimara ngĩkuonaga haha banana wĩna gĩcati ingĩ macati mangĩ wekagĩra nĩ budget wekagĩrwo nĩ wakĩirwo nĩ mami wanyu atĩ nĩgetha rĩu ũkorwo wĩna macati mahana ũguo no kaĩ gũkĩmera no gũtirĩ kĩndũ kĩa bata Kamau ta kũrĩa tumĩte ati ũmũthĩ we nĩ ũkenaga Kamau wĩ hau waririkana ũrĩa wahanaga rĩmwe ũkaga irio na kũrĩa kũngĩ no ũmũthĩ rĩ ũkoragwo wĩ muoyo gũtirĩ mwana wĩkagĩrwo budget nĩgetha aciarwo
ona gutira andu mamba guthukuma makaiga mbeca makoiga atiriri ici ni cia mwana uria ugaciarwo mathukumaga ati nigetha magie na ngari marie maige mbeca mwana akorwo wa budget irwo ni Ngai ithuĩ tũrĩ andũ kenda gwitũ tondũ baba witũ acokire gũkũ ithuĩ tũrĩ anini baba witũ ndarĩ na mbeca mami witũ ndarĩ wĩra no Ngai rĩ nĩwe ũbanjatagĩra mwana nguria atĩrĩrĩ Kamau ũiga ũhoro wa ikono waria ũrĩa ũrĩ kũrĩa gwĩtagwo North Eastern waria ũcio andĩkĩirwo nĩ watho wao wa Ithiramu kũgĩa na atumia kumana kinya 5 wenda kũgĩa makĩria haku no ũgĩ no mwaka ũgĩ na atumia igana 5 at least at least 5 ndũkagĩa mũtumia ũmwe o mũtumia rĩ atarĩirwo ciana 5 aya tuwe koguo mũndũrũme ũmwe rĩ akoragwo na ciana 25 aya rĩrĩa wewe wĩna ciana cigana wĩna ciana igĩrĩ rĩu okĩrĩ mũndũrũme wa nakũ mũndũrũme ũmwe na 25 na yori mũndũrũme wĩna ciana no wona ũyũ nĩ atumia na ingĩ ithuĩ nĩ twa remirwo atumia erĩ ana ithe ndwakĩigua kũrĩa angĩ maceraga ciana kenda na mũtumia ũmwe utire mũndũ reka twarie ũhoro wa mainyu arũme agĩkũyũ nĩ kũhitha mũhithĩte ndĩ ciothe mũtakuga ũhoro wa ma muge atĩ mũkoragwo na mũtumia ũmwe kũ no mwakinya nyũmba mũkoiga mũkoragwo na mũtumia ũmwe mwĩna kũu mũkoragwo na atumia na ciana cianyu nĩtũrore ciana rĩu ciana icio tũngĩrora ũhoro wa kũndũ gwĩtagwo North Eastern ũngĩthiĩ North Eastern ũmũthĩ ũkoraga ciana citarũkĩirwo na cirathomera mĩtĩ-inĩ ciũrĩte kĩrathi ũmũthĩ gwitũ Kamau tondũ kũrekwo KCPE na KEPSERE ĩrekwo mũthenya wa ũmũthĩ wathiĩ gwitũ primary ndathoma getagwo Kahiga Primary School ndĩngĩtuĩka an examination center tondũ ndĩngĩkinyia ciana 20 class 8 rĩu kũranyitithania na cukuru ĩngĩ ĩtagwo Nduru twĩrĩ hau haitũ cigatuo examination center ciana igĩrĩ igatuĩka ĩmwe no hĩndĩ itũ rĩ twakorwo twĩna stream 5 gũgĩthomwo no hĩndĩ yanyu Wangũkũ rĩ na hĩndĩ no tũrĩrĩ akĩrĩ tofauti mũno mũthuri ina maũndũ ũtũũro na kĩgĩothe maũndũ ta macio iga ma planning na kĩ ndũngĩringithania maica ma tene na marĩu twarie maica marĩkũ ta rĩu ngiri ya tene rĩ ngiri ya tene tondũ nĩndirikana tene kĩbarũa kĩarĩhagwo ciringi 30 koguo mũndũ athũkũmaga 900 mweri icio nĩ mũkũrĩa mũciĩ mũgima ũmũthĩ ngiri ndeiganaga ndũkaririkane rĩrĩa Kamau gũtirĩ hĩndĩ mbeca cikaigana na gũtirĩ hĩndĩ mbeca ciaiganaga ona hĩndĩ kĩbarũa kĩarĩhagwo ciringi 30 rĩ ithuĩ twekagĩra nguo ndarũkanu niĩ ndathiaga na gĩcati kĩmwe na thurari ndarũkanu na gũkũ thutha ngĩthiĩ cukuru na nĩyo ndathiaga nayo Kware na hĩndĩ ĩyo ciringi yarĩ kĩ pound ĩmwe yarĩ 20 shillings no thiĩ nĩ ũngĩathire Britain kwa mũthamaki ũroka mũthenya wa ũmũthĩ no ũgũre indo na mbeca cia kĩ cia kĩbaũ cia Kenya hĩndĩ ĩyo pound ona ũmũthĩ rĩ tofauti rĩu nĩ ũrĩa maica marathiĩ mahaicĩte maica macio makĩhaica rĩ mangĩthondekwo nĩ kĩ nĩ ithuĩ gwĩkĩra bidii na kũnyitana na kũruta wĩra. Good. Haya rĩu Waicũng'wa arakwĩra atĩa mheshimiwa mwaria atĩ rũrĩrĩ nĩ rũranyiha mheshimiwa Kĩmani Waicũng'wa majority leader arĩ na opinion ithuĩ tũnyitane Gĩkũyũ twĩcirie twĩ kĩndũ kĩmwe ũrĩa tũkuongerera rũrĩrĩ rwitũ reason being tondũ rĩrĩa tũrarĩ mũcemanio kũrĩa nĩ twakũmithirie mũno ũhoro wa njohi ici cinyuagwo poison na tũkiuga arũme othe gũtirĩ mũndũrũme ũgũcoka gũthiĩ kũnyua njohi ĩyo tũkiuga andũ arĩa mararuga njohi ĩyo thĩinĩ wa Gĩkũyũ matige kuma mũthenya ũcio and I hope nĩ manjĩtie gũtiga kũruga tondũ tũigire nĩ tũgũtake actions tondũ rĩrĩ Kamau mwanake ũyũ anyua njohi rĩ arathiĩ agakoma mũtaro mwanake ũyũ rĩ ndahikania airĩtu arĩa mekuo rĩ marathiĩ makaga anake a kũmahe ciana rĩu marathiĩ gũcaria thuri which is bad anake arĩa na andũ arĩa marathiĩ kũhikania rĩ mũrathiĩ mũkahikia ciana igĩrĩ mũkagĩa na ciana igĩrĩ we na mũtumia waku mũgaciara ciana igĩrĩ kwoguo ũyũ ũrathiĩ ũkariplace we na mũtumia waku ũgatigwo kĩ
nao magathie makagĩa na kana kamwe kana ciana igĩrĩ nĩ kuongerera tũrongerera kana nĩ kũruta tũrutaga kũruta you don't need to make any budget ya mwana nigetha aciarwo good rĩu rĩ reke tũcoke harĩa watwĩra ũhoro wa resolutions ici mũrahĩtũkirie mũna backing ĩrĩkũ ya kĩwatho gwĩka maũndũ macio ũroiga tarĩ kuga atĩ njohi icio mauga cithire itire nyuagwo mũna hinya ũrĩkũ wa kĩwatho wa gũthondeka village cells nĩguo mũraciĩta village 12 yes mũna hinya ũrĩkũ wa kĩwatho gwĩka ũguo Wangũkũ wa mbere ndũranindi watho nigetha mũkorwo mũkĩendana na mũndũ gũtirĩ watho thondeketwo ũkerwo mwendanage na mũndũ koguo ndũranindi watho it is automatic god given okay ndũranindi watho nigetha mũiguane ndũranindi watho nigetha mũthereme ũtũrĩre-inĩ village 12 nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ muokĩra harĩa arũme nĩ merutĩra arũme arĩa agima mena integrity mathiĩ mathomithia ciana icio kĩrĩa maranid nĩ kĩndũ gĩtagwo security na nĩ twandĩkĩire the Ministry of Internal Security tukamera andũ acio maprovidagĩrwo na kĩndũ gĩtagwo places akorwo nĩ kĩrathi kana kũrĩa kũngĩ ciana citũ igathomithagio na kũroraga andũ anake arĩa maranyua njohi na arĩa maikarĩte na arĩa matarahikania makamera mahikanie haya mũrĩkaga tene ũyũ ũranyua njohi wa mbere no mũhaka atige how mũngĩ control maica ma mũndũ atĩa agũkĩona tu wega kũnyua resolution icirĩ kũmĩkwo na rĩa kwanyuagwo muma rĩ muma wanyuo ugaga wa mũrehe mwĩ hamwe na wa mũrehe mwĩ hamwe mwĩke maũndũ kũringana na mũtaratara wake wa muma ũcio ithuĩ ti muma wanyuagwo kana kĩrĩa kĩngĩ no nĩ tũroigirie atĩrĩrĩ nyũmba ya mũmbi mwanake wothe ũranyua njohi ĩyo poison atige mũndũ ũrĩa ũraruga thĩinĩ wa matũra maitũ mothe nĩkĩo tũroiga tũkorwo twĩna andũ metagwo village 12 acio nĩo marĩripotaga mũndũ wothe ũraruga kĩ njohi ĩyo nĩ ndakonire mwena chairman yes Bishop Maina Njenga mwĩ hamwe kũ-implementithia maũndũ mau wa mbere nĩ wega Kamau wa Kang'ethe nĩ kũgweta ũhoro wa Bishop Maina Njenga na njuge nĩ wega na njokerie Ngai ngatho niĩ mwena-inĩ wakwa tondũ Kamau Maina wa Njenga rĩu atuĩkĩte popular nĩ ũndũ wa kũmũrehe agoka mũcemanio wa the Kikuyu Men's Conference mbere gũtirĩ kũndũ arathiaga agekĩrwo bĩngũ o athiĩ kinya haha agekĩrwo bĩngũ no rĩrĩa aranũmĩrire ndĩramwĩra atĩrĩrĩ no mũhaka tũcenjie ithuothe Maina atige kuonekanaga tarĩ kĩndũ kĩũru because me I'm an agent of change Kamau nĩ wendana change ya kũndũ kũingĩ na kũndũ andũ moragana na ũkũmĩgũnda niĩ njenjagia andũ magacenjia na mũndũ agacenjia agatransform completely Maina wa Njenga ti mũndũ mũru Maina wa Njenga ndakoretwo nĩ mũru nĩ propaganda iria cirehagwo ciake cia Maina na gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo mũngĩkĩ gwĩre Kamau mũngĩkĩ nĩ andũ arĩkũ nĩ andũ acio mabatithĩtio rĩtwa hĩndĩ ĩyo magetagwo mũngĩkĩ nĩgetha moragwo acio metagwo mũngĩkĩ ũmũthĩ rĩ they are brothers and sisters ya andũ arĩa me mĩciĩ andũ acio metagwo mũngĩkĩ ũngĩrora hĩndĩ ĩyo ya mũndũ wetagwo mĩcũkĩrĩ ũmũthĩ nĩ athuri mena mĩciĩ yao mena mabiacara mao mena ngari ciao nĩ tũtige kũbatithia anake aitũ ciana citũ tũciheage marĩtwa nĩgetha mathiĩ makoragwo nĩ thirikari okay haya mũkũgitĩra atĩa kĩrĩra kĩogomu no iguĩte ũhoro wa kĩrĩra kĩogomu ciana ici mũrauga ithomithio Gĩkũyũ na Ũgĩkũyũ nĩ mikakati ĩrĩkũ mwĩnayo sorry nĩ kũhũthĩra Gĩthweri kana nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩgwĩkĩrwo nĩgetha matikae gwĩkora makĩheo irĩra angũciĩta ũguo njogomu wa mbere Kamau ithuĩ tũtirĩ ciama niĩ ndirĩ wa ciama kana ciama iria ingĩ kana iria ingĩ tondũ niĩ ndĩrarehe andũ othe Gĩkũyũ mũndũ wĩtagwo
Mũgĩkũyũ niguo na ithuĩ nĩ tũĩ atĩrĩrĩ kũrĩ mũtaratara wa thirikari wa kũbundithania kĩndũ gĩtagwo kasha yes ya Mũgĩkũyũ ũtangĩthiĩ maũndũ mangĩ ma wagathoni maũndũ marĩa mangĩthũkia mwana wa kahĩ maũndũ marĩa mangĩthũkia mwana wa mũirĩtu tondũ na tene rĩ gũtakĩrĩ maũndũ macio meragwo ma wagathoni ma gũthũkia mwana koguo tũrera andũ atĩrĩrĩ andũ acio 12 makorwo marĩ a integrity high integrity makoretwo nĩ athuri arĩa makoretwo makĩruta mawĩra arĩa makoretwo me thĩinĩ wa gĩcagi athuri arĩa makoretwo amwe me arimũ arĩa angĩ maya engineer magakũra matige gũikaraga mĩciĩ these professionals matige gũikaraga mĩciĩ tondũ nĩ makũrire ũgĩ ũcio maheirwo nĩ Ngai rĩ gĩthomo kĩu maheirwo nĩ Ngai rĩ Ũgĩkũyũ ũcio maheirwo nĩ Ngai rĩ makoimĩra gĩcagi-inĩ kĩao magathomithia ciana icio. Okay, haya Keru wa Ujei kũrĩa Ruai kũrĩa Mebure kũrĩa Keno kũrĩa Eastlands arajĩra ngũgeithie Julius nĩ ndamũgeithia mũno nĩ mũrata wakwa na nĩ arutaga wĩra mwega nĩ arerorera tabarĩra ĩno. Yes Ndikana Wangũkũ we no support Mũndũrũme gũkorwo na atumia erĩ kana makĩria mũtumia ũmwe. Wa mbere Kamau wa Kang'ethe ndagĩtarĩ niĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa bishop ona ũmwe arĩũka gũkũ ũmũrie nĩ hahandĩkĩtwo mũndũrũme akagĩaga na mũtumia ũmwe ibuku-inĩ rĩa Bible rĩandĩkĩtwo mũtungatĩri Ngai ucio tungataga wĩ kanitha-inĩ wĩ pastor no ũtangĩgĩa makĩria yake ya mũtumia ũmwe no mũshirika rĩ ena liberty mũngĩkĩiguanana na mũtumia waku nĩ kwenda kũgĩa na atumia atatũ rĩ no ũkĩgirio marĩe kĩ atĩ marĩe kĩ kaũrĩ mũndũrũme wake ithe ti ũcarie heko nĩ ũkũhota kũgĩa na atumia atatũ tũmũkorwo wĩ na thara tũngĩgĩa na atumia ũtarĩ na thara Kamau na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũrũmĩrĩra agĩkorwo ndũrĩ na kĩndũ gĩaku acio atatũ magũka nĩ ũndũ wa kĩ nĩ tondũ nĩ marona wĩna ũhoti ũguo wa kũhota atatũ thutha wa kũhotithio nĩ wa mbere yes tondũ kaingĩ mũndũ akĩhikia mũtumia mbere ndakona kĩndũ ona amwe tũhikagĩria ikũmbĩ thutha wa kũhikia mũtumia wa mbere mwagĩa kanyamũ agũteithia mwagĩa kanyamũ rĩu mũhikĩrĩrie atĩrĩrĩ mũrehere angĩ thutha wa atĩrĩrĩ indo ici rĩ gũtirĩ mũndũ ũrakũringĩrĩria we Kamau wa Kang'ethe ugĩe na atumia igana aingĩ no tigai kwĩhithaga kuga mũkoragwo na mũtumia ũmwe aya ciangĩ makoragwo marĩ mbũri na mũkoragwo nao na mũtiugaga gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra atĩrĩrĩ mũtumia waku mũcarĩtie indo nake na nĩ wega kũheaga mũtumia gĩtĩo na kũmwendaga hĩndĩ ciothe nĩkĩo mũndũrũme akoragwo ahana ũguo ũkahe mũtumia ũcio waku gĩtĩo na ũkamwenda mũtumia ũcio waku mũngĩiguanĩra mũrenda gwĩka ũrĩ gũtirĩ ũndũ mũngĩgiria gwĩka no gũtigagĩrĩria kũgĩa na kĩhinga kana kĩrigĩrĩria thĩinĩ wa maica-inĩ maku ma mũtũrĩre ma gũgakinyanĩria ũrĩa we wendaga tondũ guka witũ arĩ na atumia 8 rĩ nũ wamwĩrĩte agĩe no nĩ hĩndĩ ĩyo atĩa ithe ndiakwĩra ũrĩa ĩngĩ mũtũrĩre ũrĩa wahanaga hĩndĩ ĩyo andũ matiekagĩra nguo no gũtirĩ atumia acio mĩgũnda yarĩ kuo ya kũrĩma tondũ rĩngĩ guka wanyu nĩwe warĩ mwene location nĩ anyuĩtagwo atĩa rũgũrũ tokorwo nĩwe mwene kũu guothe rĩu atumia marĩ na gwa kũrĩma rĩu thaa ici rĩ mũgũnda nĩ gakuota kana ga 50 kwa igana atumia atatũ kũmaiga Wangũkũ atĩrĩrĩ Kamau reke ngwĩre ũrĩ waigua mũndũ ũtarĩ na kĩndũ akĩhikia atumia erĩ mũtumia ũcio ũroka kũrĩ we rĩ okaga nĩkĩ no tondũ nĩ arona nĩ ũhotete kũhe ũrĩa irio ũkahota kũhe ciana irio akona harĩ na karũitĩki kangĩ ona hake ciana ciake nake mangĩherwo kĩ irio koguo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ angĩkorwo ndũngĩhota kũhe ũmwe irio ndũngĩona ũngĩ ũroka rĩu rĩ let me ask ndĩrahikia atumia aingĩ na ngĩe ciana nyingĩ for the sake of the community kana nĩ ũndũ wakwa niĩ mwenyewe wa mbere Kamau wa Kang'ethe community is very very important rũrĩrĩ rwitũ rũtikanahuke nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa bata rũrĩrĩ rũrũ rĩ njũria rĩ rũnjĩkĩire atĩa
roje kagira atia nie ndirerwo ndiruongerere wewe ruriri rugwikiria atiriri kama urerwo ati ruongerere gutire mundu urakwira ati uthii ukaruongerere no uraguthaitha wongerere nduikare kama ureke ngwire ungienda ungĩkorwo kuiga biashara aikorwo urenda kuiga biashara Kamau Wangũkũ no muhaka ugie na ciana nyingi atire bata uige biashara uige ma factory ugiage na ciana igiri kondu wira ucio rucio ri ni wao aikorwo ndurenda kuiga biashara ri na ndurenda kugia na ciana ri then tiga gutindo ukigia na ciana akorwo ndurenda kuiga biashara thi ukiriaga makondobia na kubara-ini weterere ugakua tondu akire bata wake uige biashara nduri na ciana igatigirwo guciria nigetha tumuka Wangũkũ ri ha hena ndueri ha hena mundu indo na mundu utari indo tabe tuoyo uguo he mundu tawe we wina indo pio ndiragereire haria haku ndona ni uhoro munene haria Bantu we wi mundu wina indo ni kuri ungi utari ona nduthi na ni uramuragia mutumia ungi atiriri ni abeta beagie na wa mbere gutire mundu wiragwo atiriri thi ukahikia atumia ona rure waigwa mundu akianjia kuhikia atumia atano mundu ahikagia mutumia umwe aya angi makerehe acia angi makaerehe ni undu wake kiaku uteithitio ni uria wa mbere uria mwana ke uri kuria ni jamanagia na mwana ka wothe ngamwe ni uhikanitie kiuria kia mbere kumuria ni uhikanitie tondu ekondo uhikanitie uri mwana kere you don't have responsibility beya ciaku twaraga ku no gwikira mbeca muko ugathie na kuma njengo na kuria kungi ubataire kugia na responsibility niriku ni kuhikia mutumia ukagia na mwana ukamenya mwana oni araria ni arehumba ni arathie kuri arathie ni arathoma that way no menye iretu ani mararega nake maramarega ni he undu maramathuri makaundu keho na kumariria uru atiriri gutire mundu mwega ta muiretu na gutire muiretu uraruma anake Kamau anake acio nio mareruma muiretu ucio ri muiretu niwo mwaragiria nigetha akwende na nigetha muhote guthie rugendo rumwe no angikorwo we unyuire wagwa haria irima ri ni muiretu uri kuguka akwendete angigikuoya angigikwenda ati unyuite akuoe agikone akwendete mugie wendo aguthambie bere Kama keto betomo ya kuthambia good ni twacoka riera-ini na studio twina ndagitari Thuo wa Mathenge ugithie kuria county ya Nyeri oikaine muno ta no Wangũkũ tuma hariri haire tukurega nake good atiriri Kamau wa mbere tukwenda tucogiri turaigwa turoigiria atiriri Gĩkũyũ maundu ni matatu tuiguane twendane tuthereme na nikio turenda gucokia wendani ucio uiguano ucio thiini wa nyumba ya Gĩkũyũ na Mũmbi kuri mwanake kuri muiretu kuri mutumia kuri muthuri nigetha kugia na thayo hari kindu kimwe Kamau gwenda turore na njira nene muno kiria kiratuma maundu mayo reuga ati airetu ni mararega anake na anake ni mararega airetu hari kindu gwenda tuhurane nakio muno na ni wega muno nyambe njokerie Secretary General wa the Kikuyu Men's Conference na the Deputy Patron tondu mari eri mundu wetagwo nja yakio na wa weru ni marutite wira munene muno hari nyamu iretwo fero ni wandu marekira kanua ugakoraga mundu wa nduthire ni wari nario kanua ugakoraga iretu ri nicio mena cio kanua nyamu ino ekinyete riu kinya arume Gĩkũyũ arakinya professionals mundu ri na mbeca arathie kuguraga nyamu iyo ni nyamu muthemba u niki kiu yana ngamure ndio kinya kendagio supermarket these are drugs goria tiriri tondu ni nguria kinya deputy president muthenya wa umuthi ona ni nguria president muthenya wa umuthi ona no nguria horo wa security doima guku niki kiratuma
nyamu itagwo fero ikendagio supermarket a drug irario ni andu makajia kureo mundu agatuika ta ni ya kurevia yes na ndiri na marwa makebs nigethe korwo igikinya ginya supermarket ona no uria atiriri nyamu irekirwo kanua uria andu igekirwo kanua andu mamunyage ri mekira guku gatagati ga kanua ka magego ri ati mariage ri na mundu aria akario ri ni agire gukorwo hitukitio ni kebs njohi yagirire kwendio ba kako ni kindu kiraria mundu no supermarket yendagio irio ikendio indo iria ciothe health. Okay, reke twike uguo tondu tinya mugumenya ndikwenda tumiariririe muno ni guguchunguza makiria reka kama nyamu yo ri ni kunidi irorwo muno makiria ni ndiraiguite ma MP makerio horo ucio wayo no ni kunidi irorwo muno makiria tondu kindu giki giakinya ona andu agima ni maradia kuria nyamu yo ri ni kuona ciana citu ri na ciana cia ciana citu ri cikwenje gutumira ni mekuerera reke ni gwenda kumemenya makiria tutigage korwo hiturahura biashara ya mundu tondu ni kindu gikirigetekirie no angikoni ni kirarefithia ri ni ndaigua waikiarita na riaku kuri deputy president ukwendeke atia nyambe njokerie deputy president Rigathi wa Gachagua ngatho muno kindu kia mbere ndiramucokeria ngatho ni gukorwo ni anyitire uhoro uyu wa njohi na njira nene muno na njohi ni ahuranite nayo na njohi arahurana nayo ri riu iro imeyo enyuagwo ya poison igokio ya gwikirwo kanua koguo ni turoria atiriri nyamu uyu nigetha enyuo ri nigetha anake makoo makenyua ri nigetha iritu makoo makenyua ri nigetha kinya andu professionals makoo magikira kindu kanua mundu akamumunyaga kindu ta kiu uguo ri kundu nyamu yo nigetha enyuo ri ithe gutire na sabu chifu na kuri na chifu kuri na dio kuri na county commissioner na kiria kingi ni turoria deputy president Rigathi wa Gachagua arore uhoro ucio na njira nene ndika ni okubero he mundu rajira hanga kubero ni icio ni indo itoe ni ndu iriri reke nguria Wangũkũ riri mwari keno ri kirindi kiu kiari kinene muno ana kiacio na rwimbo ni mekuina muno he mundu wina guoya mogeke atiriri Kamau kindu ndingienda gucokia ngatho muno ni muthenya ucio twari keno ni tondu gutire mundu ona omwe wari muriu ku gutiare mundu wagucagia ukona mundu ra misbehave gutiare thigari cia kurugamirira kugiria andu matikaywo koguo ona aria Gikuyu ona aria mekaga pickpocket Gikuyu gutire mundu oiyaga uri ungi muthenya ucio andu othe mari tayari mathikiririe niye ngoiga atirireke ngwire mundu etagwo Kamau Akang'ethe yes let us not condemn human beings nitutige go condemn andu aitu tumayage maritwa na wahe mundu ucio ritwa riu ri uramuthukia kamwa isolate koguo uri urenda kumutua ri niguo agatuika tucenjie andu aitu tucenjie ciana citu tucenjie anake aitu matige maundu maria moru mekage maundu maria mega na tutige kumabatithagia maritwa macio reke twambe tweherie maritwa macio ona andu aria mari githaka ri metagwo imaramari metagwo itoi aria marwagira mau metagwo itoi na maritwa macio riria gwakinyire andu marikia kunyua muma uria hindi ya Jomo Kenyatta maritwa macio ni magiririo gwitanagwo gwitaga andu itoi na gwitaga andu imaramari andu acio mari githaka makirwira ki wiyathi tunuce anake itu nigetha makagitagira community itu makagitagira bururi itu mundu gwitwo Joshua Mwangi akuria Murang'a ranjira ni uracira wega Wangũkũ ona mundu gwitwo Morgan wa Starehe othe marajira ni uracira wega tuiguane twendane tuthereme eke tuthi ha kuiguana twagite kuiguana niki wa mbere ri twagite kuiguana ithuĩ Gikuyu ni undu wa kwaga aiguithania tondu Kamau gitumi kiria kiratumire andu acio wonire maiyurite ku keno ni undu wa kwaga mundu wa kumarehe me hamwe
na mundu wa kumarehe me hamwe niwe ki niwe muiguithania na nikio nie ndirahanire ta mutumwa ota munabii wa kwirwo atiriri ita ndwaya wa marehe me hamwe ri ni makwanjia kuiguana no githi andu aria maraiguithanio ni andu mararua itakionete bara Gikuyu-ini kuiguithania andu ri ti gukorwo makirwa kuiguithania andu ri ni kumarehe mutaratara-ini wa kwendana na kumaiguithania ni kumuonia atiriri ithuothe turi nyumba ya Gikuyu na Mumbi na tunginyitana ri no guo tukuheo ki gitio na twaiguana ri ni twendana na twendana ri ni twatherema koguo turarehe ki turarehe andu othe manyitane maiguane makorwo me kindu kimwe gutari mundu uroiga uyu wahana ithuothe turi atumbitwo ni Ngai kai kuri mundu gathie iguru anduagire ni ati kuri iguru njirage wekaga twagire gwika maundu maria mega guku aya andu manero maiguane andu manero mendane no aria matheremaga ni anini hau atia tondu kwa andu matongete bururi uyu na kirira kia twiguane twendane nikio ndiroiga magatiga aria angi aria matigagwo na thutha ri aria angi matherema ri niyo ndiretire mucamanio tumacokere na ko matigirwo tumacokere tumagucie nigetha tumarehe mone atiriri aria maiguanire ri makiendana ri ni matheremire ona inyue gutire mundu muhingiriire tondu tihingagiriria mundu Gikuyu ni kindu kimwe na nikio Kamau kindu kia bata muturire-ini witu ithue Gikuyu ni tunyitane tutuike kindu kimwe twatuika kindu kimwe ni tukahota gutherema ungiririkana Kamau itakugweta kuri hindi kweragwo 41 against 1 twakiumire hau no hindi ni kweragwo na ndoka tumire ati na tutingicokwo koguo tunyitane nigetha na kungiuka kika kiri turikoragwo twi kindu kimwe riu Kamau ni turathondekire turari na mucamanio ucio wa Keno yes na mweri 25 November ni tureta mucamanio ungi KICC wa the Kikuyu Men's Conference andu aria tureta KICC ri ni andu aria mathiaga na V8 na ndegetani na aria angi matangihotire guka mucamanio wa Keno tureta andu metagwo business people professionals na senior church leaders Mũndũrũme Mũgĩkũyũ. What are we going to discuss? Turenda gwikira hinya maundu maya twacirire tondu andu aya twina ri the professionals the business people no mari na aciari ao nio mena brothers ciao kuria icagi-ini na riria kuria gicagi gwathuka ri kwagia na thina ri noguo marutaga mbeca nyingi ona me Nairobi nigetha ma support ki gicagi aria me kuria handu ha kurutaga mbeca ri kai tutatuka tunyitane twajie tuone uria tuguthondeka the economy of our people twajie kindu gitagwo cottage industries in Kikuyu land andu anake anini mone wira brother yaku kaiguaga atire ona ndanyuaga njohi riu ri ni kuruta rutaga ki wira ona rukagia na gikeno ni mahau ni uracira yes handu arokaga handu haria aroka nikio ndireta andu aya metagwo a biashara professionals and senior leaders of churches tuke tuchire Agikuyu Mũndũrũme nigetha andu acio mone bata wa kuma Kiriricua mone bata wa kuma Muthaiga tucoke kuria wonaga tori na mbeca no wathie kuria gicagire no yororagwo ri wiki mundu no yeyuria atiriri sponsor no urago sponsor maundu maya wa mbere Kamau ndoigiria atiriri kiria Ngai ahete ri gutire kundu ngathie na kiiguru ona gathuti kau gathaka wikirite uguo Kamau riria ukagwa hau ona gutire mundu gacigurika nawe akoria tukaheo gathuti kau na gagatuika gakwa na uri ungi nie ndoigiria atiriri mucamanio kuma wa kundu gwetagwo Keno ndigwetia mundu ona umwe gatururu tondu ndetia ng'anio wa mwena uyu ri ndimwire uka tuthie uri kana njeti uri ungi ri gukurehwo horo wa siasa na the Kikuyu Men's Conference ndiri kindu gitagwo ki politics we are non political movement yes riu uria tureka ri
twakinya stage yo wa educate andu aya ri tondu giki ni githomo turathomithia andu ri twariki uhoro wa mucemanio wa mweri 25th KICC ri wa professionals, business people na senior church leaders Mũndũrũme Mũgĩkũyũ ri andu riria turithia guthomithia twathie na ikuru ri nio mari sponsor gaki that meeting muthenya ucio wathio acio riu meko maga support uguo niguo tikungania mbere turenda mundu aruti ona gatururu gake tondu turenda kweheria concept uria andu moka magetio mbeca ithuĩ tutirenda mbeca ona hanini we tuoka kwanyu ria twarĩkio ũyũ tuoka na ikuru muga sponsor mucemanio ũcio tukariria andu tukariria nyumba ya mũmbi nigetha tuhote gutherema. Good. He mundu ajira, don't judge people by their past. People change. Good. People learn. Tukana tuire mundu tukana cirithia mundu na maundu make ma tene andu ni macenjagia na andu ni mathomaga. Iyo ni message njega yatumwo. Nige, who am I to judge? Niguo Pope Francis oririe muthenya umwe. By the way, we investor, no wandikite andu muno ni nyandikire andu makiria 3,000 yeah waki ni industry amaruta ma industry gwakwa ungigitara riu acia tatu kama uri ucoke o multiply kuma o mucie kwa multiply na andu anari. So each and every day mwathani andeithagia ngakorwo ngifeed andu aingi tondu ni Ngai ni ndurutaga wira ni maundu maria njikaga kama utinie acha ni njikaga de program ine ya Ngai tayurie kama gwatiriri ndiruimirire atia o ni ndi Thuo wa Mathenge no Wangũkũ ndireta mucemanio na ti andu twikate nao tugacira ni Ngai kunjira atiriri Thuo ukirie nyumba yake ya Gĩkũyũ na Mũmbi ukirie nyumba yanyu ni maundu mariku wikaga riu biashara ciaku ni ciake niki wa mbere kama ni ndi biashara nyingi tondu ngire na mikawa ndina ma industries ni maga ngari makahwa riu ni ndirare ma nyanya kama ndirarehire macini nene muno ya guthia nyanya ya guthondeka tomato paste, tomato puree, tomato sauce macini nene na ndirahanda nyanya riu ni handite na kuria gwakwa Kieni Karishen ndina eka 10 handite nyanya icio ndirahandire niki Kamau nigetha andu aria mekuri magoka makona atiriri no mahande nyanya nao makona nyanya uria handitwo tugacoka tugatua nyanya icio tugacitwara kuria githii-ini cigathio makona igithio nigetha muone atiriri kwina market yake ya nyanya ciraturaga ciurite andu magateangaga ona ng'ombe itingiri ona gutire kindu kingiria no riu na kugwitu ri nyanya ndikura ringi to ni onania kundu gwa gwika atia gwa gutwarwo riria ugucera bururi ni kurikia turarikia riria winyere Kiambu Murang'a Gĩkũyũ-inĩ Kenya ni undu uriku Wangũkũ ngiuga ugwikiraga kiha wa mbere riria ni nguthie kundu guothe thiini wa Gĩkũyũ kindu kiria kinjikagira kiha ni kuona anake aitu mayurite duka-ini mayurite kuria kungi ni undu wa kwirwo gutire na kindu gitagwo wira na njuge o ringi atiriri ti wira ukoragwo wagite Kamau ni leadership ikoragwo yagite leadership ni wira ikoragwo yagite tondu riri nie ni njukagira gathie kurima no mwanake ucio ri gutangikorwo kwina ma industries marathondekwo ri gutangikorwo kwina cottage industries cirathondekwo ri angiruta wira ku umuthi Kamau biashara cia ithuĩ cithiĩte cigwĩte biashara nĩ kũgwa iragwa rĩu tarĩu niĩ ndĩhaga thitima ũkona ũrarĩha hakuhĩ mirioni 4 cia kũrĩha thitima ĩyo rĩ ĩrathiĩ ĩkagĩa goro andũ makona atĩrĩ rĩu ona nĩ kaba kwamba kũnyihia wĩra ũyũ ĩ ũkona ona thirikari ĩrageria kũngania igoti gũtirĩ ũrakĩũngania ku. So we are asking also the government ĩrore makĩria ũhoro wa overtaxation tondu overtaxation ungigikama ng'ombe ri yume thakame ri rucio gakamaku maira maya ni maritu na turie nyumba itu aria marahota aria mena ma industry mathie ma invest makiria kuria gwitu icagi-ini Murang'a Kiambu Nyandarua Nyeri Laikipia na kuria kungi kinya Kirinyaga na Embu tu invest ku makiria riria turari kuria Keno Kamau Gĩkũyũ giothe kiria giokire ni kia endosire nduike patron wa Kikuyu ti Gĩkũyũ arume peke yake
patron wa Mũgĩkũyũ wothe uri uri kone ere kuona uri murimo ni patron wa the Kikuyu community na ni ndekirirwo githii na gutire mundu ungi ungikirwo githii ya gutuika ke patron na ngekirwo githii ya gutuika leadership wiki andu acio ne iganu gugutua on behalf of the community atirire Kamau njira atirire andu ria wonaga magikirwo githii yothe ri no uri wakore na andu aingi tacio niguo no ni iganu gugutua ati we patron wa andu milioni 8 ona tio manduite mbere ni ndetuite tondu ri ndarorire ngiona Gikuyu ni giguthira ngitua patron no marokire mareka ati marendo ucio matikira ndutire tono riu patron witu riu ni patron wa Kikuyu community na wina agenda na ndina agenda cia Gikuyu neguo kindu kiria kingigwenda kuga Kamau nie ndiroria nyumba ya Mũmbi na njurio ringi mundu wetagwo deputy president Rigathi wa Gachagua Uhuru Kenyatta manyitane na tunine differences cirona mena cio tondu andu acio mangega kunyitana nio matugayanagia ithui ugako kuri mwena uyu na kuri mwena uyu na riria andu acio to ni atongoria ituri na riu umuthi ria tuikarite Kamau akang'etheri mundu ria munene muno thiine wa kundu gwitagwo Mount Kenya region ni Rigathi wa Gachagua deputy president na nitumuritie na ngaria nake anyitithania andu acio kinya Uhuru ni tuthondekete mucamanio wake acoka uria tuguikara thi nake tucire andu acio moke me kindu kimwe tondu twanyitana hau no tukugia na strength no hotani haya umwe ni former president ucio ungi ni deputy president no getha uri ungi wa mbere mundu uri giti-ini ri niwe wethaga uria wari na ki wari na hau mbere ungiuka uikarire giti ukaga ukarora aria mari haria mbere ri mathire ku ndigikara nao na njira iriku kuguo ndiroria deputy president Rigathi wa Gachagua to ni tumwendete muno athie ethe mundu wetagwo Uhuru maikare thi na ni njue ni araruta wira ucio ni arathondeka uhoro ucio ni njue ni arathondeka maikare me hamwe macire ri Gikuyu gigutuika kindu kimwe amu uteti nduri uthu kana urata wa gutura amu uteti nduri uthu kana urata wa gutura gwenda ugi uhoro wa Wangũkũ nejo haha riu ni nyue bara ni rahingurirwo ndari haria Acaka ndonire riu kwanyure ni ruraya gwitu ni kundu kwagirite muno ni guthie wa mbere nyambe njuge na ngiuga uhoro nyambe njokerie Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho ni kuinitiate uhoro ucio wa bara tondu bara yo ni hingurite muno kundu gwetagwo Central Region njuge muthenya wa umuthi Kamau njokerie the fraternity ya Royal Media Dr. Macharia Mrs. Macharia Wachira Waruru ona andu aria meguku othe inyuothe ndimucokerie ngatho ni muthondekaga forum njega muno na inoro rikori githie na mbere ona Citizen andu magoka makariria nyumba yao na nyumba yao ekaigua njiri andu aitu kindu kiria ndiramera ndimaririkanie ringi Gikuyu maundu ni matatu tuiguane twendane tuthereme na twatherema ri maundu mothe magoka na njira njega nie ndikwenda kwaria uhoro wa siasa tondu nie ndire mwana siasa maundu macio mangiri magoka thutha-ini no mbere no ni twambe tuthondeke ki uiguano wa nyumba ya Gikuyu na Mũmbi na njuge ni wega muno ni ndimwendete inyuothe na Ngai amurathime na tuthie na mbere kunyitana na gwika maundu macio ma village 12 na twathie na mbere ri Ngai ni agututheremithia na njuge ni wega andu akuria gwitu rware andu akuria kungi guothe Gikuyu haria giothe kiri munyitane mwe kindu kimwe na inyuothe mukoigaga atiriri no Wangũkũ amen thengio na ngogoyo hau ha tuiguane twendane na tuthereme ngogoyo hau Kamau ni ngenaga muno na ngucokerie ngatho ni uguo wanjirie kindu gitagwo ngogoyo thiete kanyitithania andu matarari hamwe magoka magacamania koguo ngogoyo ri ikoragwo ri thiini wa the Kikuyu Men's Conference atukoragwo twikindu kimwe gya kunyithania Mũndũrũme na rũrĩrĩ rwitu rwa Gikuyu na Mũmbi thengio Dr. Thuo Mathenge no Wangũkũ patron wa Kikuyu community patron wa andu makirite milioni
inyanya njoragwa githĩnjio kai mutwenderie camba mwena Uwezo Lands niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thũire no mehe